Makiria ya miaka kenda. Miaka kenda ya kwagwo kaimana mucini uyu wa Gabriel Kamau na Jacinta Wangari. Ruru ni rugano rwa Joshua Mwaura uria worire na njira iri kiriga. Gitumi kia mukere ni ndimuhe mathina makwa he mwanake wakwa worire 2011 wetagwo Joshua Mwaura wa Kamau. Mwanake ucio ri kuma hindi iyo ri ndie ndamenya twacoka kuigua uhoro wake kana onirwo hana kana Nairobi kana na ruguru tire twacoka kuigua riboti yake. Tire mundu wa murakaritie tondu ona ararite kuu kwa mamawe na nguari nacio acitigire kuu acokire gutuma mwanake ucio ndakuoni ucio munini akiuga nguo ciake igirwo ndari hakuhi na miario igikinya hau muthia itu nake ina andu akwa gutire mundu ungiheana athire ruguru kana itherero. Guthi gwake oimite oro mucii guturagia family yake na matarania ma hihi ni agacoka ringi na mucii. Niona ni agoka tondu ndiona ikundu athire no agoka tondu Ngai ena hinya no amurehe. Riu meciria nyonaga njora atari kundu athire toku hindi ingi athiite akanina miaka iri mwaka ningira agicoka agiuka. Riu koguo ri niona ndikoragwo na meciria ati bagukorwo atagakorwo agitwo guku wa Kamau ariuka na ngwire mwanake ona ni aragiukire kana ABCD. Ni thamiri ciakwa ni njui ario muoyo na ni njui ni aranyona na ni njui ni aranjigua ni undu uri ingimwira ni acoke na mucii ahe ngoro cia aciari akwa thayo. Ona kwanora uguo thutha wa kwarangia na andu a nyumba yake hari kamweneni ka hihi kiria kingiatumire mwanake uyu ore kwao maundu megemainie na githomo. Rita ria mwico kuona bro yakwa ndari class 5 na akoretwo hindi auma wira agiuka guku akirara muthenya umwe. Muthenya uyu ungi niguo abati atwarwo kothi ni baba Thika. Riu abati kuoyo haria stage no nguo ciake ndaukite nacio guku muthenya ucio acigire kuria kwa Mayanko. Riu aikuruka uguo athie ndathire stage athire akingira kwa Mayanko baba agitinda hau bara amwetereire no ndaigana kumira ndaumirire. Ndituo muthenya uyu ungi twahuragirwo thimu ni Mayanko tukirwo tugire nguo ciake na matiwe kuria athiite. Ndio noguo twirikaine nake. Riu ngona mwanake uyu kumuteithia ri no ndimutwarie wira wa welding. Ona otherwise wina githomo kia 8 ri welding ni kuhota gwika wega tondu irabatara measurement tu tiru ti gwaka mirango ino ya macuma na kina whatever. Riu ri indo ciothe ciigie macuma. Riu mwanake ucio ri ngeciria riu kumutwara ri ona niguo orire ndarigirwo niki tondu githe no ndire hari kiugo ndakwira atiri mucari umaga ndugu-ini. Andu aya marathie nao ndungimenya matungania na andu a muthemba uriku enda uria makionanirie na ari mwanake wari mugi muno mentally. Ndamurora ndamuona ona ndikuona mundu ungi guku gwakwa wari mugi ta ucio ki meciria. Riu ndonete mundu uyu angitwarwo hau wira ucio ri ni ekuhota umenya ni ngucoka ngerie uria ngugika ndimugurire macini na mberie ki kawira riu gake ino wana riu we ni kurorire. Riu hindi iyo agiragwo nigetha atwarwo kothi ri aumite ona guku rugongo na akigirwo na agiuka no etereirwo haria bara ni baba wao atwarwo ndacokire kumuona ringi agieterera na ari na ngari athiaga nayo uyu. Riu ona athii makamunegenagia makamwira niki utuigire uu ndacokire kuoneka ringi hindi iyo. Ni mwari na ngarari oro ciothe na mwanake wanyu hihi mbere iyo?
niĩ ndingĩhota kũeleza nĩkĩ gĩatũmire ume mũciĩ. Hatirĩ ũndũ mũru ekĩtwo na hatirĩ, yani matiahĩtanĩtie na mũndũ ona. Hihi nĩ mwahũrire riboti kũra kwa mwanake ũyũ kũrĩ borithi? Gũtia riboti no, twaikarire o ũguo, niĩ ndimenya nĩkĩ gĩathire na mbere. Twambĩrĩrie rĩu maũndũ macio rĩ, nĩ wona rĩu ũguo rĩu ndakwĩra, thĩinĩ wa mũtũrĩre ũgakorwo wĩna maũndũ maingĩ. Ndũĩ to ũcio ndarĩ nake, ũngĩrwara rĩ, ũngĩamba gũthiĩ borithi kana thibitarĩ. Rĩu koguo rĩ, niĩ ndambire gũcurikana thibitarĩ, ona ta rĩu last week ndarĩ o thibitarĩ. Ti mũraihu mũno na nĩ mũirũ no ti kũira piĩ kũigananĩria. Hihi mwĩciragia akoragwo kũ, na nĩ mũrĩ mwahutĩrio nĩ mũndũ kamweneni ga kuonekana gwake mwena oro wothe? Engineer nĩ gwatuĩka nĩ arĩkuo, rĩu nao arĩa maheanaga matiaheanaga wega, makauga nĩ mamuonete na ningĩ morio makauga na matirĩ maigua mũndũ ta ũcio, na no mokĩte makaheana atĩ nĩ mamuonete na gũkũ engineer. Ona gũtirĩ ũndũ gwekirwo tondũ ndagĩcokire, ahũrĩrwo thimũ ũcio waugĩte ndacokire kuoya rĩngĩ. Niĩ ndiũĩ, no ndikuona karĩ kothi, tokorwo nĩ maũndũ make mathiri matũmire one ndegũthiĩ kothi, na tarĩngĩ ndangĩahotire kwĩra baba atĩ ndegũthiĩ kothi ĩyo. Ici nĩcio ciugo ciao kũrĩ mwana wao harĩa hothe angĩkorwo arĩ. Ndagetigĩre kĩĩka atĩ tondũ nĩ athire kana aikarĩte atacokete gwitũ rĩ, kwanja ithuĩ tũramwĩtie tũramwenda mũno na twĩna bata mũno nake, ndiuga ona ndĩmũmicĩte mũno tondũ nĩ mwanake wakwa arĩ wa kerĩ, ĩ anake na rĩu nĩ wona ũrĩa wa mũico wa gatano ĩnduana nĩ mũndũ mũgima. Rĩu rĩ, twĩna bata mũno nake korwo no aijigue na athikĩrĩrie harĩa hothe arĩ, na arate acio ake matũraga nao kana mamũĩ mangĩmenya harĩa arĩ nĩ magerie kũmũteithia kana mandeithie mamwĩre nĩ ndamwetha mũno. Ningĩ mwĩra tu acoke mũciĩ ahe ngoro cia aciari thayũ, nĩguo noguo tu ingĩmwĩra, na tũmũmicĩte mũno mũno. Joshua Mwaũra, wathire kũ? Njĩtagwo Simon Kibe.